ti andu othe makoragwo na uhoti wa guthii university ona kana college. Gitumi kinene ari gukorwo iheo ikoragwo ari ngurani kuma mundu umwe nginyagia uria ungi. John Muigai ni kionereria kia u ndiratariria uria utathire university kana college o yothe na uria riu niwe mwene garage ino iria yuikaine ta ndio hiyo na akahota kwandika andu aingi wira-ini uyu. Thutha wake gukorwo ari mwandike na thutha ucio makibutwo wira, John ambiriirie wira wa gutwarithia safari rally uria acokire akiutiganiria na hau niho ambiriirie wira wa garage. Determination na mahoya tondu turi andu twari nao nginya ni mathire na mbere me university angi me mawira no warikia kurora uguo gakorwo ona wi mbere yao na kunene kuguo to guthie university kungi guteithia Ngai no akora kurathimeire njira raini yaku na amehingura nawe ukorwo ni wendete raini iyo Ngai eguthia gutongoretie. Ona thengia wa gukorwo andu aingi anini ni mathiaga thukuru na mundu agathomera mawira matiganite, John ni aratariria uria andu aingi matahotaga kuruta wira ucio ni mithomithirie miuru. Tukirora githomo ugikorwo ona wina degree na ndurenda kuruta wira wa moko no mwaka wonie degree ingikorwo ni degree ya guthoma na practically watwarwo wira ndwihota ona wandikwo wira ndu no mwaka ugathii ukabuto no mwaka ukorwo wina ni uramonia physically ati no. Hihi githomo kia university kana college ni kio mwisho wa maundu mothe? No korwo ni wanyitire C kana D no korwo wi mbere uria wari na A kuguo okorwo ni haria raini iri uroya ona uria athie gutuika ni athire university kana ki mugithie raini ringi imwe okorwo ni biashara ugakorwo wi mbere tondu maybe we wina calling ya wira ucio wina gift no ndwagirwo ni gukorwo ati ugiciria ati kwiruta maisha ni undu wa githomo. Kugerera wira uyu John ni ahotete gutheremia garage ino na guthie mabururi matiganite ta China kugura machini itiganite niguo kurehe utiganu wa garage yake na iria ingi, undu uria utumaga akorwo ari na andu aingi aria marenda utungata wake. China twathie ni twakorire maundu maingi tondu twathire kundu kwi twathiaga gwetha machini bathi ira twari nao twari na athuri angi na he mutumia mu China ui githungu wana ku ni atuteithirie muno no China biashara they are not honest. Ni ndumiriri njega kuri mbeu njithi kuu nja ati to mwaka ukorwo githii cukuru wa university nigetha ukorwo ukihota kwirugamirira muturire-ini tondu ati ona thengia wa bwana John Muigai gukorwo atathiite cukuru wa university ni ahotete kwirugamirira muturire-ini na akahota gukorwo akiandika makiria ma mbeu njithi 22. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.